Thoko-inĩ ya Mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora James Kariuki arĩ kĩbanda-inĩ gĩake kĩrĩa endagĩria. Kariuki aratwĩra mĩeri 3 mĩhĩtũku haha tiho endagĩria, na mwaka mũhĩtũku ningĩ endagĩria handũ hangĩ. Kuona we na onjoria angĩ thoko-inĩ ĩno matũrĩte wĩra wa gũthamathama magĩetha gwa kwarĩra indo ciao tondũ matirĩ thoko. Nĩ tondũ harĩa mathiĩ kwĩnyitĩrĩra nĩ handũ hene mwene abatara nĩ kũhabatara acokaga ithuĩ tũkeherio. Tondũ gũkũ tũikaraga barabara-inĩ na tũikaragwo tũkĩingatagwo. Rĩngĩ nĩ tũkaga tũgakora rĩngĩ nĩ citherũranirio na maũndũ mothe tũgakora nĩ matherũranirio. Na nĩ tũgeretie mũno gũkorwo tũkĩũrania na atongoria maroka kana no matwethere thoko magatwĩra no twetherwo tũgatwarwo nginya hangĩ twatwarĩtwo na haha tũkeherio tũkĩonera thibitarĩ. Maroria ũtongoria wa kaunti ĩno ũrute kĩaya gĩa kũmakĩra thoko, makiuga kũrĩa mendagĩria hau kabere marutũrũrirwo mahe mweke waki wa barabara na rĩu matigĩtwo makĩhocia ithaku-inĩ cia nduka ciene na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nĩ tũkoragwo tuhana ta haro tũngĩrora rĩu ene kĩrĩa nduka broti ta icio moga tũramahingĩrĩria customer ciao gũka gwĩka ũrĩa kũingĩra gũthiĩ kũgũra indo magatwĩra tũramahingĩra mbere yao twehere no tũgĩikaraga twĩhinyĩrĩirie ona rĩmwe nginya cibogoka tũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno. Wagi wa thoko njega onjoria ya maugĩte nĩ ũmatwaraga hathara kuona ibanda iria mendagĩria indo ciao cikaraga igĩthũkaga nĩ gũcinwo nĩ riũa na ingĩ cigabutha kuona matirĩ na thito njega ya kũiga indo. Ũguo korwo thirikari yatũrora ĩtũhe thoko na ĩtũhe stage cia ngari no tũigue tũkenete thĩinĩ wa Mwĩhoko. Korwo no tuone handũ ũguo tũheo thoko ũguo twendagĩria hau mũndũ kĩrĩa ndako akenderia hau no tũigue tũkenete mũno na no tũcokie ngatho mũno. Koguo nĩ tũrehoya thirikari ĩtwararamĩrie bara na okorwo nĩ terminal ĩrĩa ya matatũ matwethere kũrĩa ngĩhota gwakwo na thoko nĩguo andũ mone kũndũ gwa kwendagia indo ciao. Itũra rĩa Mwĩhoko nĩ mamwe ma matũra marĩa marakũra na gĩkĩro kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa onjoria aya marahanda gĩa kwenda gwakĩrwo thoko. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.